Ruhonge rwa njera bũrũri-inĩ nĩ rwanjĩrĩirie gwĩciria ũrĩa njera bũrũri-inĩ cingĩteithĩrwo kumana na mũrukĩ mũru wa kĩoro kĩa ohwo kĩrĩa kaingĩ mathiagĩra ndoo-inĩ ũtukũ na gũcoka kuonorio kĩroko. Ũhũthĩri ũyũ wa ndoo ndũkoretwo na maumĩrĩra mega ũgima-inĩ wa mwĩrĩ kũrĩ ohwo, gũkũ amwe ao makiumania kũrwara mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Because there are lots of incidences of diarrhea. So that tells you that the sanitation is a problem. Ũgwati ũyũ nĩguo ũtũmĩte rũhonge rwa njera bũrũri-inĩ kwanjĩrĩria tabarĩra ya kũrehe cioro iria itabataraga gũitwo maĩ na ho gũcoka kũhũthĩra kĩoro kĩu gũthondeka indo ta makara marĩa marĩhũthĩkaga ũrugi-inĩ wothe njera-inĩ. We are here to see how can we replace these buckets with waterless toilets so that we remove the element of smell. We make sure that hygiene is better. So we believe by the time we reach and have phased out the entire usage of firewood across all our institutions. Winnie Gushu, CES wa rũhonge rwa njera, augĩte rũhonge rũrũ rũramũrĩka mathĩna marĩa makoretwo magĩetherwo kĩhonia kwa ihinda iraya. Maya nĩ hamwe na cioro njega, o ũndũ ũmwe na gũthondekera ohwo itanda, nĩguo ningĩ kũnyihia riboti cia mĩrimũ ta pneumonia, ũrĩa ũkoretwo ũkĩagagia ohwo. Hope that by the end of this year, we'll be able to make sure that all women prisons, all the women prisoners are sleeping on beds with proper mattress and a blanket. Njera cia Naivasha na Naikuru nĩcio ikuhũthĩrwo kwambĩrĩria tabarĩra ici ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti ya Naikuru na kambuni cia andũ kĩũmbe. PS wa rũhonge rũrũ Zainab Hussein akiuga kĩgĩna kĩa wĩra ũyũ nĩ kĩigĩtwo keheri-inĩ thĩinĩ wa mwaka twerekeire wa kĩgĩna. This year we will probably pilot the first with the county government of Nakuru. We want to really move from using firewood in prisons into using logs, because we want to conserve the environment and we want to be more efficient. Ongereire atĩ tabarĩra ĩno nĩ kũhonokeria rũhonge rwa njera kĩgĩna kĩnene kĩrĩa kĩhũthĩkaga o mwaka wa kĩgĩna na makĩria ũgũri-inĩ wa ngũ cia mahũthĩro ma njera. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui.